Riu maya anti niguo macokire kuingira karumu na uguo thini magithii makimurora kumbe mundu uyu ekiritwo ki mahiga ma tozi magakorwo mekoteri na kina super glue magekirwo ku guku njira-ini ya uciari no wona undu wa mbere ndangihota guthii kahinda riu kindu kiu ni pressure yothe ni yamurehagirire ki ruo rukaingira riu ni ngicoka guikara nyumba uguo ona itakarite ndagika 5 ngaigua mbu we ndatungani na mutumia kwa haha murango-ini aiga ni kwina kindu itiririo no athimira ngona bibi kwina kindu kiraiteka ngithi kumurura na mai uguo kumbe ni kindu itiririo ehare uguo kwanura nguo ni ona kindu kia mbere ndecirite ni acid no twathie thibitari tondu twagithire thibitari guthura kwa marwa ni bori tugithie thibitari ningi maragwa maragwa na mama kire muno ningi kona ningi o uri urari guku ningi no the uyu aithe agitreatwo mai mahiu kugo ni ahire ana kirema thutha kia mai mahiu kugo ringi story yanyu ni yathire YouTube ni yathire YouTube kugo andra mamuteithagia ni ya YouTube okay na wigo ni ndatumirwo mbeca 3 gutire kindu kingi ndacoka gutumirwo asa akenje kuga ngaciji kikigona guku ndigũikara kenje kure bunjo agikinya handu nginya akaiga ati ndamugirire indo ati ndamutunyire indo ndekirie atia na gutire kindu ndiramutunya ona mbeca icio kindu ndagurire nakio ni thimu na thimu nginya ndagika-ini nona ni amioire akimera nginya na ini yakwa o getha ndigateithike mutumia yaku ni agutunyire thimu yaku yakwa ni arandunyire kuringana nawe ngoro-ini yaku no wendete mutumia uyu